tiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magirire maria mama na mauthiku niakahonokia muoyo wake atume uture ni mwene njui mehia makwa na uhitia wakwa njikaraga mbere hingo ciothe. Karatathi namba 2. Ndugu ciakwa iria nyena muno thiini wa ibuku riri ria Ngai nitukwira handu haingi tumenyagire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumaimbũrage na tukamagwĩkĩre kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no wega tumaimbũrage na ngoro horeri cinyihagia ningĩ ngoro iria iheraga nĩ mũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kũherwo kwa mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na kũngĩtuĩka ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka na kũngĩtuĩka nĩ tũgĩtũmbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩrie hingo ciothe na makĩria twĩgĩrĩirwo gwĩkaga ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkamũgomana hamwe tukamũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgatĩte maimĩte moko-inĩ make tukamũgoca mũno tũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũgathikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno ningĩ tũkamũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ningĩ nĩ ũndũ wa maroho maitũ rĩu rũciũ ndamũthaitha inyuothe inyuĩ mũnganĩte haha muge maũndũ maya na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai oro igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe nĩkwĩtĩkĩtie njĩra yaku tũgatũũra ta ndũrĩrĩ ciũrĩte na ngoro cituĩke harĩ ũtarorĩte no rĩrĩ mwathani tũiguĩre tha ithuĩ nĩ anyamarĩku maingĩrĩra arĩa mekũrwo mehia mao arĩa maheretwo ciugo kũrĩre o ta ũrĩa weria ndũno kwa Jesũ Kristo mwathani witũ na ningĩ nĩtũwĩka mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma thĩinĩ ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩa athingu na tũrĩa ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩa mũno rĩgocagwo. Mwathani tumũra iramo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ na Roho Mũtheru gocai Mwathani. Tũrũgamĩte ũguo tũigue tũgĩthomerwo thaburi ĩrĩa ĩratũtongoria. Thaburi ya 75. Ngai nĩ ngatho twagũcokeria twacokia ngatho nĩ tondũ rĩĩtwa rĩaku rĩtũikaraga ikuhĩ andũ magakĩrĩmemerekia maũndũ-inĩ ma magegania marĩa wĩkĩte. Ndakinyĩrĩra ihinda rĩrĩa rĩothe niĩ nduaga ũhoro ũrĩa kwerekereirio thirĩ gwatarĩa othe mamĩtũire ona
ona ingĩtuĩka nĩtũkĩkĩte niĩ na niĩ wa gũkindĩra itugĩ ciayo. Arĩa erahi ndĩmeraga atĩrĩ, tiganai na mwĩraho. Arĩa aganu ngamera, tigai kwambararia rũhĩa, tigai kwambararia hĩa cianyu na igũrũ, tigagai gũkĩaria mũmĩtie ngingo. Nĩ ũndũ rĩ, ti na irathĩro-inĩ kana ithũĩro-inĩ, ona ti ta werũ-inĩ, ona ti ũtũũgĩru kuumaga. No rĩrĩ, Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũhinyĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũũgĩria. Nĩgũkorwo guoko kwa Jehova kũgwete gĩkombe, na ndibei nyene ĩiyũrĩte o kũhuyũka. Kĩiyũrie ndibei ĩrĩa ningĩrĩirie, nake akamĩkerũra gwata kĩnyita kĩayo. Andũ arĩa aganu othe a thĩ o kinya makirĩrĩrie manyue. Ĩndĩ niĩ tũranyumbaga mawĩko make tene na tene, o we Ngai wa Jakubu-rĩ, no ndĩmũkumagĩrie na nyĩmbo. Nacio hĩa ciothe cia andũ arĩa aganu nĩ kũrenga ngacirenga, no hĩa cia arĩa athingu-rĩ, nĩ kwambarario ikambarario. Tuge ciugo cia ũgooci. Ithe witũ arogocwo ona mũrĩo. Tukae tuge tukikamili pamoja mbele. Goma ritoria mbere tũrarĩthoma kuma Ayubu 42 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere kinya ga 10. Ayubu 42 kamũhari ka mbere kinya ga 10. Na nĩ ngũthoma. Hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩ, nĩndamenya atĩ wee ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩhota. Ndũngĩgirĩka ũndũ waku ona ũrĩkũ ũrĩa wĩthugundĩire. Ũyũ atĩ nũũ ũrahithania kĩrĩra nĩ kwaga ũmenyi. Hau naho-rĩ, nĩ niĩ ndumũrĩte kanua na maũndũ itekũmamenya, ngakĩgweta maũndũ ma magegania mangĩrũkĩte na marĩa itoĩ. Wee ta igua nĩguo ngĩaria. Ugire atĩrĩ, nĩngũkũũria wee nawe ũkĩmenyithie. Nĩ atĩrĩ, ũhoro waku kũigua ndĩrawĩiguĩte, kũigua kũrĩa gwa gũtu. Ĩndĩ rĩu ritho rĩakwa nĩgũkuona nĩkuonete. Na tondũ ũcio nĩndethũra na nĩnderira, ngehurĩria rũkũngũ ona mũhu. Na gũgĩtuĩka atĩ Jehova arĩkia kũhe Ayubu ũhoro ũcio, we Jehova akĩĩra Elifazu ũrĩa Mũtemani atĩrĩ, nĩngwakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wa arata acio aku erĩ. Nĩgũkorwo mũkĩaria ũhoro wakwa, mũtinoiga ũndũ ũrĩa ũringaine naguo ta ndungata yakwa Ayubu. Tondũ ũcio rĩu no kĩoei ndegwa 7 na ndũrũme 7, mũthiĩ harĩ ndungata yakwa Ayubu, mũkerutĩre ihaki rĩa gũcinwo. Nayo ndungata yakwa Ayubu nĩngũmũhoera, amu we nĩngũmwĩtĩkĩra. Inyuĩ ngĩtige kũmwĩka kũringana na gũkĩĩga kwanyu. Nĩgũkorwo mũkĩaria ũhoro wakwa, mũtinoiga ũndũ ũrĩa ũringaine naguo ta ndungata yakwa Ayubu. Tondũ ũcio Elifazu ũrĩa Mũtemani na Bilidadi ũrĩa Mũshushi ona Zofaru ũrĩa Mũnaamathi magĩthiĩ magĩka ũguo Jehova amathire. Nake Jehova agĩgĩtĩkĩra Ayubu. Na hĩndĩ ĩyo
ahoire arata ake, Jehova akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu wa ũguo aikarire agwetwo nĩ thĩna. Jehova agĩkĩhe Ayubu indo maita merĩ ma iria arĩ nacio mbere. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũigue ithomo rĩa kerĩ, tuge rwĩmbo nĩgetha twĩ mũrata na merĩ ma 31. No rĩrĩa arutwo marũngiĩ mamũrigicĩirie akĩarahũka agĩtonya itũũra, na mũthenya ũyũ ũngĩ makĩroka gũthiĩ na Baranaba magĩkinya Deribe, na marĩkia kũhunjĩria andũ a itũũra rĩu ũhoro ũrĩa mwega, magĩtũma andũ aingĩ matuĩke arutwo-rĩ, magĩcokera Lusitera na Ikonio ona Antiokia, makiumagĩrĩria arutwo ngoro, makimataraga atĩ matũmage wega morutani marĩa ma wĩtĩkio, makĩririkanagia atĩ ũthamaki wa Ngai ndũngĩtonyeka nĩ ithuĩ tiga o twambire kuona mathĩna maingĩ. Rĩu nĩrĩo isomo ritũ rĩa kerĩ, Ngai agathime kiugo. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo igana rĩmwe rĩa 24 tũrorete mũtharaba, tũine gĩbungo kĩa mbere na chorus nĩgetha tũcoke tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ, ĩmina-inĩ kĩa ũtugi, Corona
Tuokie Ngai mwene hinya wothe Mungu wa igũrũ na thĩ na agĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa Mũmwe wacio wĩrutĩtagwo Mariamu agĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyariirwo rĩa Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa nĩakoima kũu oke gũkũaciria arĩa mekuo na arĩa makuĩte na ningĩ etĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgatoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtarathira. Amen. Mwathani araikara na inyuĩ. Rekei tũhoe tũrĩa Mwathani witũ tũhoe na Mũriũ witũ Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete wee nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũcamũrie cia gũtũigana na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa twĩtuagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no tũhonokie tũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Tukuona ihoya ritũ rĩa mũthenya nĩ mũthenya wa kenda thutha wa ũga kwa Roho Mũtheru karatathi namba 56 kiumia gĩa kenda thutha wa ũga kwa Roho Mũtheru. Mwathani ĩtĩkĩra gũtũhe twagũthaitha roho wa gwĩciragia na gwĩkaga hingo ciothe maũndũ marĩa magĩrĩire nĩgetha ithuĩ tũngĩhota gwĩka maũndũ ona ũrĩkũ mwega ũtarĩ nawe tũhotithie gũthiĩ na mĩthiĩre yerekanĩire na ũrĩa wendaga twĩke nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkwenda kũhe gĩkundi ya kwaya itũ ya Gĩkũyũ nĩgetha ĩgoce Mwathani arĩ ho.
Praise God, church. Amen. We are the All Saints youth from Kamonde, ready to present to you a folk song with a sacred text. So sit back, relax, and mostly enjoy. Welcome. Thank you. Nitwacokia ngatho muthenya uyu muthi nĩũndũ wa Ngai witũ gũtũkinyanĩria nĩtwacokia ngatho muthenya uyu muthi nĩũndũ wa Ngai witũ gũtũkinyanĩria That is the theme of the evening in Reburu, that we shall serve God in our generation. Amen. And so we're going to go to the Reverend to get the Madani, the Yamahinda Mahatuhete, now to get a bit Hidari, to get a waiter, if we are praise and worship. And to hello, Togri and Anibo, Sia Komosa, and Udaya, and to get a program and a little Tugera tuwosha mwadani na tuzoke tugera hidaya gwetara mbere ya mwadani na nigetha tunene mabatara maitũ kũrĩ Ngai. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo njikaiuga gĩkorwo nĩ mũranyona o ta mũtugo mũndũ ndũkaige thĩ ũcio mũrigainie nake high five with a warm smile ũmaye kamwe mbere ya Ngai wa matuine ne wabararetio ne wabararetio
Netanyahu mafuta maitona kule Ngai
kwena andũ megũkũ Ngai magũkaĩire nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao Ngai. Arĩa angĩ tũgagũkaĩra nĩ ũndũ wa ciana citũ Baba mwega. Arĩa angĩ tũgagũkaĩra nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ Ngai mũtũũro muoyo. Arĩa angĩ tũgagũkaĩra nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ na iria itarĩ hakuhĩ na ithuĩ Ngai. Othe twaumaniana na kũrĩ we Ngai. Reke ũke Ngai ũtũcerere Ngai o mũndũ na rita rĩake Ngai. Wega ũcio waku tũkinyĩrie mũndũ ũyũ Ngai. Tũkinyĩrie o rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ Ngai tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai ũyũ tũrathimĩire Ngai. This week nĩ twakorwo na mbura Ngai na nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Ngai. Nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kũrĩa kuurĩte mbura ya irathimo Ngai. Mbura ĩtarĩ na kĩguũ Ngai na mbura ya gũkũria irio citũ Ngai. Nĩ tũngĩkũũria ũthiĩ na mbere na kũrathima Ngai mĩgũnda itũ Ngai. Nĩgetha tũkorwo Ngai na maumĩrĩra mega from our farms, everlasting Father, through this period in the name of Jesus Christ. Nĩ tũngĩgũthaitha nĩ ũndũ wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ Ngai. The leadership of this country, everlasting Father, matongoretio nĩ mũgathe His Excellency Dr. William Ruto Baba mwega. Nĩ mũhete ũũgĩ ũhoti wa gũtongoria bũrũri ũyũ Ngai. Kĩrĩa tũngĩkũhoya ũmũthĩ hamwe na ministers arĩa tungataga nao Ngai, atĩ nĩ ũkũ-impact meciria mao Ngai. Nĩgetha Ngai matua mothe mangĩtua mũthĩ ũyũ Ngai, makorwo nĩ mara-focus na the wellness of a human being, everlasting Father. Makorwo nĩ mara-consider ithuĩ twĩta Akenya Baba mwega. Nĩgetha matua mau Ngai matigatũtware irima-inĩ Ngai, but matũtongoria kũrĩa tũkũ-experience productivity thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai, in the name of Jesus Christ. Nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kanitha waku Ngai. Handũ hothe ũmũthĩ andũ makirĩte magĩkwambararia Ngai na makagomana nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ũgoci ũrĩa wothe ũkũrutĩrwo mũthĩ ũyũ Ngai. Nĩ wega specifically nĩ ũndũ wa kanitha witũ wa Anglican Ngai, makĩria diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South Baba mũtũũro muoyo. Nĩ twahoera leadership yaguo Ngai from the right Reverend Timothy, from the right Reverend Charles Baba mwega, atĩ nĩ ũkũmũhe ũũgĩ na arĩa mararutithania wĩra nake and all the archdeacons, everlasting Father. Nĩgetha Ngai magĩtũtongoria wee ũkoragwo nĩ ũmatongoretie Ngai. Kĩrathime bamĩrĩ ciao Ngai na mabataro mao Ngai. Many a times makuaga mabataro maitũ Ngai, na marĩa tũngĩthiĩ meta prayer request Ngai makariganĩrwo nĩ maũndũ mao kĩene Ngai. Ithuĩ nĩ twagwĩta nĩ ũndũ wao Ngai. Nĩ twagwĩta nĩ ũndũ wa ciana ciao. Nĩ twagwĩta nĩ ũndũ wa atumia ao Ngai, na nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ciao Ngai. Reke ũtungata-inĩ ũyũ wothe Ngai matikanaume tũhũ Ngai, no makauma matũranĩirio nĩwe Ngai maũndũ-inĩ mao mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rora wone manatiga maũndũ mao Ngai for the wellness of a common Christian, everlasting Father. Rora wone bara mageragĩra Ngai magĩgũtungata wĩra-inĩ waku Ngai. Atĩrĩrĩ Ngai mũtũũro muoyo, mawĩrĩre no monererie njĩra tondũ wĩrĩ Ngai kĩhoti. Nĩ wega tondũ nĩ ũmarana maririkana Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa tidiko na rĩrĩa itũ Ngai ũtongoretio nĩ Venerable Francis Thande. O harĩa arĩ Ngai nĩ twatakaga ũhotani maũndũ-inĩ make mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩra-inĩ ũyũ wa gũtungata Ngai, reke Ngai waku ũmuonagĩrĩrie njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Matua mothe make Ngai, reke atuage Ngai kũringana na ũrĩa wee wendete na kũringana na ũrĩa wee ũramwathĩrĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega nĩ ũndũ arĩa matungataga kanitha ũyũ Ngai, kuma Reverend Gambo Ngai, the evangelist Michael, ona arĩa angĩ othe nĩ leaders megũkũ na arĩa matarĩ gũkũ Ngai, ũromaririkana na mĩciĩ yao Ngai, ona mabataro mao Ngai. Nĩ wega tondũ nĩ iguĩte makaya mao na nĩ ũrathiĩ na mbere na kũmaririkana Ngai. Oro hamwe na kanitha ũyũ witũ Ngai na Kristiano aguo Ngai, ũka ũtuoe ũtũhana Ngai na mabataro maitũ tondũ nĩ ũtũĩ Ngai. Ona mĩciĩ yothe ĩ represented gĩikaro gĩkĩ Ngai, ithuĩ nĩ twatangana atĩrĩrĩ Ngai, tũkiuma na mũrango ũyũ Ngai, tũrĩ arathime nĩ we na maũndũ maitũ mothe nĩ mekwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ kũrĩ na maingĩ tũngĩhoya Ngai, no nĩ tũĩ makĩria ya ũrĩa twĩyũĩ Ngai. Tũhingĩrie kũringana na ũrĩa ũrĩona nĩ kwagĩrĩire Ngai. For this we ask in the name of God the Father, Son and of the Holy Spirit. Amen.
ũrĩa Mwathani atuĩkĩte. Koguo mũndũ na wĩira ũrĩa Mwathani ekĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre wake etĩkĩre gũka na nĩgetha arute wĩira. Tũtirutaga wĩira twĩgoce, tũrutaga wĩira kĩrĩ kĩonereria atĩ Mwathani nĩekaga. Koguo it's a chance to mũndũ ũcio ndũmĩrĩganĩtie nake tamũrore we tamũrore andũ kamwarĩrie no mwarĩrie tamũrore tu tamũrĩrie na gĩtũmi no arutwo a Jesu Kristo mahotire nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ wĩira wa tũrua twao tamwĩre ndũkanate wĩira waku mũrore rĩngĩ tamwĩre ndũkanate wĩira waku gatagatĩ ka mĩhang'o-inĩ ya ũtungata ndũkanate wĩira waku ũrĩa Mwathani ekaga. Mũini wa rwĩmbo ũmũinĩrete mũno etagwo PJ Kongo, ndikĩrĩ mũini no nĩ nyinaga rĩrĩa Mwathani etĩkĩra nyine ĩgaga nyumbĩra ngoro yaguo gwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩhoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku. Ngũmbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩhoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku. Ngũmbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩhoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwenda tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo mĩrongo ĩna na mũgwanja. Ngai aharĩrie kwenda nĩgetha tũrahe gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcunjĩ citũ cia gũcokeria Mwathani ngatho. Namba 47. Ngai haha nĩkwenda gũtũrathima ithuothe andũ othe tũhoe tũrĩora hamwe tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha hamwe na ithuĩ andũ haha atheru andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha nĩkwenda ũtũhe ngoro citũ na tũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Tũikare thĩ. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tha ciaku no tũgũkĩrĩre kwamba nĩ gũtũgĩria rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Tũragũcukĩra ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani aya maiguĩte mũgambo waku na makawĩtĩkĩra na makaiga nĩ mekwenda kũwathĩkĩra kuona amwe nĩ marehe gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani kĩrĩa wathanĩte gĩcokaga nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩgetha mũthamaki magĩkwo mbere yaku rĩtikanae. Ndiĩtĩkĩre Jehova makindĩrie kĩrathimo gĩa ũtugi waku na wega waku wa igũrũ andũ a kũmarũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe mũthamaki mwega nĩgetha makene kĩrathimo na gĩkeno gĩa ũtungata ũcio wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa kĩeranĩirwo Mwathani nĩ ũndũ wa wathĩki ũcio kĩũmbe
Niwa matuni kiroto ikaiga ili yao thini wale tura Jesu Kristo. Na mamodu maremera ni uo mwathani maroma nubiri na hama na jiarwa shiao thini wale tura Jesu Kristo. Na wale mare hegatho mwathani nido maundu marenda umekire na maundu maria umekire baba mwega. Ciothe twamaragia na kurio mwathani ni undu nimonete mpinya na woti waku muthamaki mwega. Nikio wa matiri mare hegatho icio. Gĩthikĩra mwathani gũthiĩ ũkĩmagagia maũndũ-inĩ mao mothe Jehova. Nĩ wega waku mwathani kĩrathimo gĩaku igaigai rĩao. Wĩonagĩra ũtugi waku mahinda mao mothe mũthamaki mwega. Nĩgetha matũũre marĩ aku mwathani marathimĩtwo nĩ ũndũ ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ ũrĩ mahotanĩra na ũkameka wega. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia twahoya. Thank you. God bless you so much. Turadhine twakoya turejea kiadimo mwathani tuwetereye otoe nyangwero turadhine twakoya turejea kiadimo mwathani tuwetereye maciarĩtwo mweri-inĩ wa Julai ndio celebrate birthday ciao na njĩra gũcokeria Ngai ngatho koguo tũkwĩra worship team ĩtũhe rwĩmbo nĩgetha tũharĩrie andũ arĩa maroka gũkũngũĩra arĩa maciarĩtwo mweri wa Julai. Happy birthday July baby. Happy birthday July baby. Happy birthday July baby. Happy birthday July baby. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday July baby. Happy birthday July baby. July baby. Happy birthday July baby. Happy birthday July baby. July baby. Happy birthday July baby. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday July baby. May you run many, many, many more. May you run many, many more. May you run many, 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 many more. May you run many, many more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday July baby. Ndoito ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ wee nĩwe mũgai wa maũndũ mothe na nĩũgaithagia andũ aku maũndũ marĩa wendaga magai. Ũcokeri ngatho nĩ ndungata ici ciaku mwathani Ngai wa matu-inĩ mararirikana gũciarwo kwa mweri-inĩ wa mũgwanja baba mwega. Thengiũ mwathani tondũ nĩũkĩrũkanĩtie nao makĩrĩti matigaine na ũkamakinyia hau ũmakinyĩtie Jehova Ngai. Ti-itherũ nĩmonete guoko gwaku mũthamaki mwega. Tũkwenda kwamũkĩra maheana irĩ ngatho nĩ tondũ ũrĩa matungatĩte na mĩaka mĩingĩ na ya kĩrathimo. Nĩtũgũthaitha tondũ nĩũiguaga Jehova Ngai. Ona thutha ũyũ no ũkũmongerera mĩaka ĩngĩ ĩmwe nginya maiganie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku baba mwega. Twamahoera ũgima mwega wa mwĩrĩ, twamahoera thayũ wa ngoro wa mwĩrĩ na wa meciria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wee mwathani ũrĩa tuganaga na wĩkaga maũndũ manene. Tũgegetie ndungata ici ciaku mũthamaki mwega. Nao matũũre thĩ witũ wa matiri maraga mawĩko maku na magĩage na mweke wa gũũka o mweri wa mũgwanja wakinya gũkwĩra thengiũ tondũ wa matukũ marĩa ũgũthiĩ ũkĩmongagĩrĩra twakĩmarathimĩra guoko-inĩ gwaku ũtheru nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa mwathani mũhonokia witũ. Amen. Happy birthday to you. May you have many, many more. May you have many, many more. May you have many, many more. Many, many more. May you have many, many more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday July baby. May you have many, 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 many more. May
Leo tukwenda kugatha Ngai nĩ ũndũ wa ho tũkinyithĩtie nĩ tũthiĩte oro wega ndakuoya mweke ũyũ handũ-inĩ ha Archdeacon witũ ũrĩa tũtarĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmũnyite ũgeni handũ-inĩ hake na wa kerĩ ndĩmũhe ngeithi ciake twarĩtie nake hwaĩ na njĩra nĩ handũ na appointment ĩkũbataraga gũthiĩ mathaa ma rũcinĩ-inĩ ũndũ ũcio anjĩra nĩ tũkuonana mathaa macio mangĩ no nĩ aranjĩrĩire ndĩmũrehere ngeithi cia wendo wa Mwathani amũkĩrai ici nĩ cia Archdeacon ici nĩ ciake. Bwana asifiwe. Mtungatĩri Ngabo nake tũtirĩ nake rĩmwe na program ĩrĩa ĩtagwo ya kupamba ĩrũkaga TV-inĩ mũthenya wa Sunday rũcinĩ gwa Citizen ndĩeciria mũno mũciĩ nĩmonire ũhoro ũcio rĩu andũ acio makĩrĩkia magĩcoka magaikaranga kũnyuĩrwo tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ koguo nake nĩegũtũhete thĩnji yake atĩ nĩgũkorwo hamwe na ithuĩ ona gũtikorwo kũheanĩte ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩ inyuĩ othe amũkĩrai ngeithi cia mũtungatĩri Ngabo mũrata witũ mũno. Rĩu njoke nyite ũgeni my brother Watis Danson na nowe City Wine thĩinĩ wa Archdeacon rĩrĩ nja ya Limuru ũgĩtũtongoria service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama ithenya-inĩ nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Rĩu nĩ harĩ na mũgeni rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ kana ndũrĩga gũthoma na ithuĩ? Do you have? Kiugo kĩrĩa ũcio ũngĩmwĩra atĩrĩ niĩ nawe nĩ ithuĩ ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Haica ndũmwĩre wega niĩ nawe nĩ ithuĩ ageni a mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega na wa goro koguo ithuĩ nĩ ithuĩ Mwathani akwamũrĩte tũkorwo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ koguo tũigue twĩ harĩa hatwagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere kũrathimwo. Rĩu he mũgeni ũngĩ warũgama tũigua arenda kuuga atĩa. Mwathani agocwo. Mũrĩega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gwakinya thaa thita. Niĩ ndirĩ mũgeni no nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani ngĩmũcokagĩria ngatho tondũ Archdeacon na PCC na inyuĩ nĩ mũrahotire gũtũma thiĩ Naivasha kĩũngano kĩrarĩkuo kĩa Malay Readers na tũkoragwo twĩ lay readers ti lay leaders not leaders na handũ harĩa nĩ hagĩrĩire gũkoretwo lay readers. Nĩ tũrarĩ Naivasha kahinda ga thikũ inya twathire Tuesday tũracoka tũrainũka Friday. Tũrarĩ liturgical conference gũthoma maũndũ ma ũrĩa tũtongoragia igongona na njĩra ya mũtaratara. Tũtagwo kanitha ka mũtaratara tũramenya ũguo. Na nĩ twathomire maũndũ maingĩ na mega na twakĩrĩkia gũthoma Bishop nĩ aratũtũmire rĩu niĩ ndĩrakĩrĩ kũu rĩu koguo nĩ niĩ ndĩrakĩrehe ngeithi cia Bishop kũrĩ andũ a All Saints arauga tũgeithie congregation citũ na Canon Catherine. Nĩtũĩ Canon Catherine nĩwe patron wa Malay Leaders na nĩ tũraina mũtungatĩri ũngĩ gwĩtwo Jeremiah na Sam Thandi na angĩ marafacilitaga program ĩyo maragĩtwĩra tũrehe ngeithi. Tũrathomire maũndũ maingĩ mũno no ũndũ ũmwe ingĩenda kũgweta ũrĩa Bishop aratũhinyĩrĩirie nĩ atĩ tũtuĩke akristiano megũkindĩrĩka tũtuĩke rooted thĩinĩ wa maũndũ ma Ngai. Na nĩ araheanire example ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ngerekano. Thank you. Araheanire ngerekano ya rĩrĩ na nĩkĩo rĩngĩ nĩtuonire hĩndĩ ĩrĩa na gũkũ rarĩ kwagĩire na poromoko wa ardhi. Hĩndĩ ĩrĩa tĩri wakuo nĩ ũndũ wa mbura nene nĩ athire kuo na arakiuga ũrĩa na nĩkĩo nĩtuonire TV-inĩ nyũmba igakuo mĩtĩ no akiuga nĩonire mĩnyua maĩ. Nĩtũĩ mĩnyua maĩ blue gum nyua maĩ yatigarĩte ĩrũgamĩte kũu ĩrũgamĩte spite of poromoko ũcio mĩnyua maĩ gĩtigwo ĩrũgamĩte. Gĩtũmi
kũnyua maĩ gũkorwo nĩ yatigire rũgamĩte rĩ, tondũ nĩ ĩkoragwo na mũni ũrĩa twĩtaga taproot na gĩthũngũ, mũni wa itimũ. Mũni wa itimũ ũthiaga thĩ biũ biũ, ũcio wĩtagwo mũni wayo, ũgathiĩ nakũu gũthiĩ gũcaria maĩ nakũu rungu kũrĩa maĩ kwaura mbura mathiaga magacinda. Rĩu tũgĩtũĩkarĩjaga atĩrĩrĩ, tũikare twĩrute kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha ona gũka ihuhũkanio cia mũtũrĩre, tondũ nĩ gũka itũkore tũtigwo o tũrũgamĩte ona twainainio, tondũ tũtiũĩ hihi twanathiĩ Mombasa onakorwo tũthirĩte twarona mbica-inĩ mũtĩ wa mũnathi onaguo nĩ ũraihaga, na tondũ ĩgĩkoragwo kũrĩa coast-inĩ ũkoragwo na rũhuho rũraima iria-inĩ, wonaga rwaina ũkaina ũkona to kunĩka, no ndũngiunĩka nĩ tondũ nĩ rooted. Koguo endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, rekei tũtuĩke rooted maũndũ-inĩ ma Ngai nĩgetha tũikare twĩhandĩte wega. Amen. Conference ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũige kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa tũkũreherwo nĩ Evangelist Mike, tũine rwĩmbo 166 tũrũgamĩte na igũrũ.
Mwathani arogocwo. Nĩngwatha Ngai nĩ ũndũ wa mũthĩ ũyũ atũhete oro ũguo kĩrĩ kiumia kĩa mũico kana Sunday ya mũthia ya mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja, ũrĩa tũkoretwo tũkĩũrania kĩũria kĩmwe: nĩkĩĩ gĩtũmaga Ngai etĩkĩrie andũ ake manyamare kana maherithĩke? Ngiuge Ngai nĩ ahotanĩire na nĩ andungatĩire na wega wake wa igũrũ. Kĩoĩkĩro kĩhonokio no athiĩte akĩndugaga nakĩo, ngatũa itua rĩa gũthingata ciĩranĩro ciake, na akĩmenyaga rũgendo-inĩ rũrũ no rũritũ, no nĩngũtooria nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya, ona gũkĩgĩa na rita rĩa gũkĩgwatana nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mweri ũyũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩrikagĩria maũndũ matigaine marĩa tũbatiĩ kũmenya na kwĩbundithia rĩrĩa mahinda matũritũhĩra thĩinĩ wa mĩnyamaro. Kĩrĩkanĩro kana kiugo kĩa Ngai nĩkĩaragia ũhoro wa ruo na gĩkaria ũhoro wa mĩnyamaro na njĩra nyingĩ. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Petero akĩaria mũrango wa mbere kamũhari kau ga 12 oigaga atĩrĩrĩ: endwa akwa mũtikae kũgega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũrĩgomanaga namo, kuona atĩ mũragerio nĩmo, nĩ kuona atĩ ti maũndũ matekĩkaga kana mageni, no nĩ maũndũ marĩa mekĩkaga. Though you go through, they are not straight because they have happened to the others. Mwathani arogocwo. Paul thĩinĩ wa ithomo rĩake rĩrĩa tũthomire thĩinĩ wa mũrango ũcio wa 14 mwari wa 20 Paul akiuga atĩrĩrĩ: tũgeragĩra maũndũ maritũ nĩgetha tũkanahota gũtakanatonya mũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Ngai we mwenyewe ti kuuga ndakoragwo kuo rĩrĩa maũndũ me maritũ, na ti kuuga Ngai ũrĩa twĩhokete no hĩndĩ ya mahinda marĩ mega. Ona hĩndĩ ya mahinda maritũ akoragwo arĩ o mwĩhokeku, nĩ ũndũ tha ciake nĩ atũheaga ona rĩrĩa tũkũnyamara na tũkaritũhĩrwo mũno makĩria. Nĩ ũndũ ũcio nĩ Ngai ũikaranagia na andũ ake, nĩ Ngai ũroraga andũ ake, na nĩ Ngai ũikaranagia na andũ ake akĩmatungatagĩra na akĩmekaga maũndũ ma ũtugi. Nĩ ũndũ ũcio ngwenda kũũria maũndũ merĩ kana matatũ marĩa tũbatiĩ gũtaũkwo rĩrĩa mũtũrĩre watũritũhĩra thĩinĩ wa kũnyamara. Ũndũ wa mbere, mĩnyamaro nĩ yũkaga nĩgetha tũtuĩke a kũnyiha. Waracĩrire mĩnyamaro nĩ yũkaga nĩgetha tũtige kuona hinya na ũhoti witũ, tuone ũtugi wa Ngai. Waracĩrire. Na nĩkĩo thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai Isaia akĩaria mũrango wa 57:15 gati: Mwathani tũhe ũtugi nĩgetha tũhote gũkĩrũkana na mwĩtĩo witũ, nĩ tondũ we Mwathani nĩwe ũnyihagia arĩa wendaga thĩinĩ wa wendo waku. Bwana asifiwe. Mwandĩki wa ibuku rĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ: tondũ harĩ ũndũ ũmwe amenyete, ũhoro wa kwĩnyihia-rĩ nĩ ũtũmaga tũtuĩke arata a Ngai mũno, na nĩ ũtũmaga tũmũkuhĩrĩrie mũno, na kau nĩko gacĩra karĩa gakoragwo gakuhĩ mũno ga gũkuhĩrĩria Ngai rĩrĩa wenyihia maũndũ-inĩ marĩa ũragerera. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio kũnyamara kumwe nĩ gũtũkoraga nĩgetha gũtũrũnge tũikare ta mũbango wa Ngai. Haleluya. Koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga kũgĩa na ihoru rĩrĩa maũndũ maritũha, nĩrĩo tondũ Ngai witũ nĩ gũkũrongoreria kũrongoreirie nĩgetha gũtungate na gwĩke wega. Ndungata yake Daudi thaburia 119 kamwari ka 71 atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkorwo to maũndũ mega ndĩgwatĩire, no nĩ thiĩte ngĩmenyaga wĩhokeku wa Ngai. Haleluya. Nĩ tondũ Daudi arĩ na ihinda iritũ, no na igire atĩrĩrĩ, yagĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ: it was good for me to be afflicted so that I might learn your decrees. Atĩ nĩ kaba ũguo nduĩkĩte wa kũgurara thĩinĩ wa ũhoro ũcio nĩgetha nduĩke wa kũmenyana na Mwathani. Rĩu ndĩrenda kuuga atĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ tiga gũtetia Ngai rĩrĩa maũndũ maritũha, ĩra Mwathani kĩgeranio gĩkĩ nĩ ngwenda kũhĩtũka, ĩra Mwathani nĩ ngwenda gũtuĩkania kairĩti gaka baba mwega, ndĩyaũrĩte marĩa mangĩtũma njage gũkinyanĩra na kũhĩtũkĩra njĩra ya kwĩnyihia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, rĩrĩa mĩnyamaro yoka, mũndũ ũgwĩtwo Jakubu kana James oigaga atĩrĩrĩ: tũkuagĩrĩria Mwathani wa matu-inĩ, kuona atĩ we wiki nĩwe ihiga rĩrĩa ithuĩ
twitikitie ni muthingi witu. Bwana asifiwe. Ndenda kuga ati undu wa gatatu, riria minyamaro yoka ni tumaga tugie na rita ria kumenya no Ngai wiki tu ungituteithura. Haleluya. Gitumi muuro uyu wari watuturaga maundu maingi maria tugomanaga namo na andu aingĩ arĩa mendaga gwĩtanio na ithuĩ mendaga gwĩtanio na ithuĩ na gũtwarana na ithuĩ rĩrĩa maũndũ maitũ maretwara. No rĩrĩa mathĩna moka gwaku, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũmenyaga andũ arĩa arata, na rĩrĩa ũmenyaga andũ arĩa makoragwo me hakuhĩ nawe, na nĩ wamenya nĩ arĩa maikaragio nĩ irio iria ũkoragwo nacio. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo andũ nĩ makwehagĩrĩra na magagũtirika ona makaga bata waku. No hĩndĩ ĩyo gwĩkũritũ mũno, rĩu nĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũmenya atĩ Mwathani e hamwe nawe. Haleluya. Nĩgetha ũtuĩke wa gũtaũkwo na kũmenya atĩrĩrĩ, ithuĩ tũikaraga hakuhĩ nawe, tũtikaranagia nawe mũno tondũ wa maũndũ marĩa mwendaga moritũ. Ona gũtuĩka Ngai no akĩheanaga andũ na arata kũrũgama nawe, no hĩndĩ ya mĩnyamaro-rĩ, harĩ ũndũ ũmwe tũteithagia. Nĩ tũhotaga kũgĩa na rita rĩa gũkuhĩrĩria Ngai mũno na kũmenya atĩ nowe wika ũngĩtuĩka wa gũtũteithia. Na rĩu ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wa magegania wa kũmenya atĩ rĩrĩa kwaritũha tũrabatara gũkuhĩrĩria Mwathani mũno tondũ we wika nowe ũngĩtũnyamarũra. Ũndũ wa gatatũ, no tondũ aingĩ mendete kũũigua na ũguo nĩguo kũrĩ, tũnyamaraga kana rĩrĩa tũnyamaraga harĩ ũndũ ũmwe tũririkanagio atĩ gũkũ thĩ ti gwitũ. Haleluya. Atĩ gũkũ thĩ ti kĩĩ? Ithuĩ no kũhĩtũkĩra twĩhĩtũkagĩra, tũtirĩ atũũria kuo, nĩ kũhĩtũkĩra twĩhĩtũkagĩra. Nĩ ũndũ ũcio mĩnyamaro yoka twĩ rũgendo-inĩ rũrũ tũkaririkanaga icio nĩ irio cia gendi. Haleluya. Atĩ icio nĩ kĩĩ? Nĩ irio cia gendi, nĩgetha ũgĩkanakinya mũciĩ ũcio ũkagĩa na ũira wa kuga kũrĩa Ngai akũrutĩte na ũrĩa Ngai akũhotanĩire na ũrĩa Mwathani akũrutĩte na agwĩka wega, igũrũ rĩa kũmenya atĩrĩrĩ atĩ we wĩ mũgendi. Na nĩkĩo mwandĩki wa Hebirania 13 mweri wa 14 arauga atĩrĩrĩ atĩ thĩ ĩno ti gĩtũũro gĩa gũtũũra, ĩndĩ nĩ gũthiĩ thiaga nĩgetha thingate mũciĩ ũrĩa nderĩirwo. Haleluya. Nake mũndũ gwĩtwo Petero thĩinĩ wa 1 Peter chapter 2:11 nĩgaga atĩrĩrĩ, we are temporary residents and foreigners on this earth. Bwana asifiwe. Koguo twĩrerwo atĩ tũtirĩ atũũria gũkũ, koguo rĩrĩa mĩnyamaro yoka nĩ ya gũtũririkania korwo tũrĩ a gũkũ twaga kũnyamara nĩgetha tũikarage wega. No nĩ tondũ ithuĩ no mũhaka tũgakinya kũrĩa tũthiaga, no mũhaka tũgĩthiĩ tũgĩkĩharagĩrĩrio nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Wa mũthiana tiguo mũnini-rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, tũnyamaraga nĩgetha tũhote kũririkana ũritũ wa mũtharaba wa Kristo. Bwana asifiwe. Mũtharaba wa Kristo nĩ mũritũ mũno, na rĩrĩa twamenyanire na Kristo gĩo kĩa mbere mũndũ eragwo atĩ oe mũtharaba wake wa gwĩka atĩ wa kwambĩrwo. Na nĩ ndĩyũragia nĩ andũ aigana makuĩte yao na nĩ andũ aigana matirigire yao, no kwĩrĩrwo merĩirwo harĩ ũrĩ na makĩonio no nĩ maregire gũkua. Magĩtua Mwathani wao nĩ wa matiribũ rĩrĩa maũndũ me maritũ matirĩ kuo, ona nĩ macaragia iteithio ingĩ njĩra ingĩ itiganĩte. No arĩa marĩ a Kristo na metĩkĩrie gũkua mũtharaba-rĩ, nĩ mwega tondũ nĩ ũmaririkanagia thogora ũrĩa marĩhĩirwo. Haleluya. Nĩ tondũ thogora wa kĩrĩa thogora ũrĩa ũrĩhĩire kĩndũ nĩ ũtũmaga mũndũ atũũre akĩthingatĩte na akĩmenyereire mũno. Rĩrĩa kwaria ũhoro wa thogora nĩ njaragia ũhoro wa mwanake ũmwe mũrata wakwa matukũ maingĩ mathiangĩte na ndĩkĩrĩ ona tene wakwa. Haleluya. Rĩu tũmbĩte kũhũra mũbira na gũkiura mbura nene mũno, na kwaura mbura nene mũno tũkĩũa gĩthaku-inĩ kĩa nduka. Rĩrĩa mbura yacenirie yarĩ na kĩratũ gĩa safari boot, koguo yarutire kĩratũ na thogithi, acoka akĩruta jaketi to mbura nĩ yacenia, agĩkũnja kĩratũ kĩrĩa na jaketi, agĩcoka akĩnjĩra mũndũ wa nyũmba nĩ tumagare mbura nĩ yacenia. Na mũrĩa atĩ gwathiĩ atĩa mũndũ witũ, akĩnjĩra reke ngwĩre my brother, mbeca
ici nĩ ciagakorwo karĩa kana harĩa kĩanda na ndingĩenda ona hanini atĩ kĩratũ gĩkĩ no gĩtonye maĩ-inĩ hovio hovio. Kĩũria atĩrĩrĩ na nĩndũrandĩũragia o mũthenya, na harĩ korwo no tũigue ruo rwa mũtharaba wa Kristo ũrĩa Maimbrana aiguaga ruo nĩ ũndũ wa kĩratũ kĩu. Waririkana ciringi ĩyo harĩa raumĩte ũrĩa aramĩthithinĩire na mĩnoga ĩrĩa ĩrarĩho ĩrarĩ mĩingĩ mũno. Na ngeuria atĩ na harĩ korwo mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa gũkua mũtharaba na mĩnyamaro yaguo ĩrotũteithia gwĩtĩkanĩria atĩrĩrĩ tũrĩ a ũthamaki wa tene na tene. Haleluya. Tondũ korwo no tũmenye thogora wa mũtharaba, maũndũ mamwe twĩkoraga thĩinĩ wamo twaga gũkanekora thĩinĩ wamo, twaya gũkanekora tũkĩaga gũtetia Ngai nĩ tondũ Jesũ akuire mũtharaba wake nginya ndagĩka ya mũico, akĩnyamara na akĩgeria maũndũ marĩ maritũ mũno, no nĩ atoririe nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai. Nĩ atoririe nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ hamwe nake. Ona we ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa magerio maingĩha, tiga kuuga wehererie gĩkombe kĩu, ĩra Mwathani nĩngwenda gũkua mũtharaba ũyũ wakwa nginya ndagĩka ya mũico. Haleluya. Nĩngwenda mũthamaki mwega kũrũgamĩrĩra mĩnyamaro ya Kristo thĩinĩ wa wĩtĩkio ũyũ njĩtĩkĩtie, tondũ tũtiateirwo mwago, tweteirwo mbara. Haleluya. Koguo nĩ tũgũkĩgiana na mũtũrĩre ũyũ, nĩ tũkũgiana na ũrĩa mũũru, no harĩ ũndũ ũmwe mwega na wa goro atĩ nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio endwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ, ona korwo nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno na ũgakorwo wĩna mathĩna maingĩ mũno, na Ngai agakorwo atũranĩte hamwe na ithuĩ, ona twĩtĩkia atĩrĩrĩ rũciũ rwitũ nĩ rũgũkorwo rwĩ rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ndungata ya Ngai Ayubu, ona gererio marĩa agerereirio, kiugo kĩa mũcigia atĩrĩrĩ to kũmũigua ndĩmũiguĩte, no kũmenya nĩ ndĩmũmenyete, no nginya ngamũcama ona ngamũhutia. Haleluya. Ndeto ici irotũteithia tũkuhĩrĩrie Mwathani na tũmũmenye mũno makĩria, nake atuĩke irahĩro ritũ maũndũ-inĩ maitũ mothe. Nĩ ũndũ ũcio endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai arogĩtũhe wega wake, tũgĩthiĩ na mbere kũmwĩhoka na kũmũmathia, tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ bado no tũkuona rũgendo-inĩ rũrũ, no kĩrĩa kĩgana kĩa goro nĩ atĩrĩ Mwathani hamwe na ithuĩ nĩ tũtoretie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
no mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ watwĩra tũgatugereria maũndũ ma mothe nĩgetha ũtũnini. Ndũgetĩkĩre tũkuĩre kũndũ kũu kwĩna nduma nene, ndũgetĩkĩre tũkuĩre kũndũ kũu tũrona to tũtiganĩirie, ndũgetĩkĩre tũthirĩre kũndũ kũu mwathani tũraigua tũhotekeire, no Ngai wĩtĩkĩre ũtũhe hinya. Na mwathani ona rĩrĩa ũtaratwarĩria ũtũnyite guoko nĩgetha Ngai ũgetĩkĩra tumĩre mĩkuru-inĩ ĩno, na Ngai tũkarĩkia through this tunnel na tũkona ũtheri waku ũrĩa ũgatũma rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocwo. Mwathani ũretĩkĩra magerio maitũ maciare wĩira, Mwathani ũretĩkĩra magerio maitũ maciare wĩira wa hinya waku. Mwathani maũndũ marĩa ũratũgereria ti magũtũnina, ĩndĩ nĩ magũtũmaga rĩtwa rĩaku rĩtegwo na rĩkagocwo. Na Ngai kũrĩa tũhotekete, Mwathani tuongerere hinya. Kũrĩa Ngai tũraigua to tũtiganĩire tũririkanie atĩ ona rĩrĩa ũkinyĩte no wĩikarĩre gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani kũndũ kũrĩa tũgwetereire ũtũkire, Jehova ũratũkĩra na wega waku wa igũrũ. Na Mwathani ithuĩ nĩtũiguĩte ũrĩa waneka. Ngai nĩtũkagegio nĩ mawĩra marĩa ma maũndũ marĩa waneka. No Mwathani matukũ-inĩ maitũ ta Habakuku ũratũhe kanya ga kũruta wĩra wa ũrĩa ũtwĩkĩire. Twanakenio nĩ mawĩra mene, no rĩu Mwathani ona ithuĩ mwaka ũyũ ũtanathira ũrahe ciana citũ kũruta wĩra, ũratũhe ithuĩ kũruta wĩra, ũratũhe wĩra Mwathani wa mĩciĩ itũ. Mwathani igũrĩa maũndũ marĩa ũgũtwĩkĩra, Mwathani gĩtũhe kanji na wega waku ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ na rwĩmbo 447 447.
ikorwo ciĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe nacio icio ciatigara mĩhuko-inĩ itũ Ngai twahoya ũtũhe kũhota gũcitheremithia kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria mawĩra marĩa tũkũruta nĩgetha kiumia kĩngĩ tũgũka Ngai ona kana kũndũ kũrĩa kũngĩ tũgũthiĩ tũkona cia kũruta nĩ ũndũ wa gũtwarithia wĩra waku na mbere nĩ tondũ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya ona twĩtĩkia. Tukaenda kuhitaji kuzawadi ningeweza tumejilie mtu Maria tena namo. Tumukumbuke Yesu Kristo. Mwadhani ya roho sho. Tikayi kwa mtu wa Yesu mwadhani kumio. Enene jitango pita na demo mkuu Kristo akaimwa ndani kwa ya mkembe na akajikaweka. Nidi na wira Tanson na wira wako ni turagia doike atatu dari tawira ni wira ona mia mkuu. Mwadhani ya roho sho. Ikadurwa nitome digari ukanjĩrĩria kũririkana andũ arĩa ũĩ rĩrĩa rwanyitũrĩkĩrĩ mathĩna nĩ mwĩkaga na nĩ mwathani ũririkane tondũ ũririkana people's road witũ koguo Ngai akĩmũrathime amwĩke wega. Ũmũthĩ tuma tũthiĩ kwa Wandia na gĩthĩnji wake kũrĩa nige Bibilioni nikuo maikaraga Tasero 1 no tutikota gũthiĩ nĩ tondũ wa maũndũ matigaine koguo mũcemanio ũcio nĩ ũkũheanĩrwo ndĩti ĩngĩ koguo tutikota gũthiĩ andũ a Cell 1 na arĩa metagwo Makedonia nĩ Cell 2 nĩ mũkũrio mũtithie hanini thutha wa gĩthomo gĩkĩ inyuothe mwĩtĩkĩre gũtithia. Mothers Union ndio twajĩrĩria wiki yanyu kuma rũciũ. Koguo kuma rũciũ nĩguo tũkambĩrĩria wiki ya Mothers Union na mathiaga magĩkaga maũndũ kinya magakinya mũthenya wa Sunday rĩrĩa makoragwo na harambĩ yao kana kũngania mbeca nĩ tondũ wa kũhota kũmateithia gwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ atumia na kanitha ũtarĩ na atumia mena hinya ndũhotaga gũthiĩ na mbere wega. Koguo mwĩtĩkĩre ũrĩa wothe mwĩkaga kwambĩrĩria rũciũ mwĩtĩkĩre gũcemania na mwĩke maũndũ torĩa ona thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ mũgũtithia nĩgetha mũkĩrwo ũrĩa mũgwĩka wiki ĩno na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mũno. Okorwo wĩ hau na wĩ mũtumia na ndũthiaga wĩtĩkĩre gũteithia atumia arĩa angĩ nĩgetha mwĩke maũndũ mwĩ hamwe. Na mũthenya wa kiumia mwĩtĩkĩre gũgũka nĩgetha tũ support atumia na wĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ wa department ya Mothers Union. Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ tũrarĩ na mathiko gũkũ ma mwana ũmwe wa ũrĩa warĩ treasurer witũ wĩtagwo Mr. Gitonga. Mũngĩrora tũnyamũ tũtũ twandĩkagwo gũkũ ũmũrona handũ Gitonga tũnyamũ twandĩkagwo nĩ mwatuona kana mũtionaga mũrona Gitonga harĩ neha harĩ ũguo nĩ mũrona Gitonga gĩthiri hau harĩ treasurer wa kanitha kana atirĩ na matreasurer kama matiandĩkagwo nĩgakunĩkĩtwo haha kinya mwĩkĩ gakunĩkĩte ta mũthuri wĩtagwo Gitonga na nĩ ainaga kwaya na nĩ ararucire one of his sons na nĩ twamũthikire last week na tũkĩgĩa na igongona rĩega mũno na nĩ twathire mũcakaya na nĩ tũgũcokerio ngatho mũno nĩ tondũ wa kũmahe ground ici citũ na wĩra ũrĩa twarutire nĩ kuonete hagwetetwo Evangelist Michael na hakagwetwo pastoral team yothe mwĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho icio tondũ ngatho icio nĩ cianyu. Ũndũ ũcio ũngĩ thank you Mrs. Kimani. Sunday ĩgakorwo ĩ joint service. Sunday nĩ joint service rĩrĩa twĩna department tũgĩaga na gĩthomo kĩmwe na gĩkanjĩrĩria 9:30 kwaragia ũhoro wa ngatho na ningĩ nĩ mũciamũkĩra. Gaka kangĩ nako nĩ koru mũno. Gaka nĩkĩ
akatikega ndiye tukwambĩrĩria atĩa no nĩtũramenyithio gĩkuũ kĩa Mr. Edward Rũriĩ wa Kanjathi kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Friday mathaa ma thaa 5:30. Ketugane. Tukira ndagĩkĩrwo tondũ wa mũtũrĩre wĩna wa Kanjathi na mũtũrĩre wa andũ ake arĩa tiga ũhoro wa muoyo nĩ wakuwe Mwathani Ngai witũ na nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno mũno Mwathani nĩ tondũ ũrĩa twendete. Thengiũ nĩ tondũ wee ũheanaga kĩheo kĩa muoyo na ũkaheana ona kĩheo gĩa kanitha na ũkaheana kĩheo kĩa friendship Mwathani. Nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtũrĩre wa ndungata yaku Rĩnda Edward Rũriĩ ũcio wĩtĩte nĩgetha ahurũke mawĩra maritũ marĩa tũkoragwo namo. Na rĩu tondũ wĩkĩte kwenda gwaku Mwathani na wee ndũragio kĩũria na wee Mwathani Ithe witũ wee nĩwe ũĩ ndungata ĩyo yaku Mwathani na ũrĩa aimpactĩte andũ aingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũtatũragwo mũno. Tũkwenda Mwathani Ithe witũ ũkwĩra nĩtũtembũrangĩtwo mũno ta kanitha no nĩtũgũgũcokeria ngatho tondũ nĩũgũka na ũtũtume na wega waku. Tũkwenda kũririkana ndungata yaku nyina wa Kanjathi ũcio ũmũthĩ nĩ tondũ wa ruo rũrĩa agereire kiumia kĩu Mwathani. Ona ciana ciake Mwathani mwega Ngai na andũ arĩa metaimwo na Rũriĩ na ithuĩ ta kanitha Mwathani na arata Mwathani twakira ki Mwathani Ithe witũ twakũhoya wĩtĩkĩre tondũ kanitha witũ nĩ mũnini mũno Ngai, wĩtĩkĩre gũtũtuma, wĩtĩkĩre gũtwĩka wega, wĩtĩkĩre gũtũcerera na mũno ndungata yaku Archdeacon ũrĩa ũhũrĩtwo nĩ ũhoro ũyũ mũno mũno Ngai, wĩtĩkĩre kũmũririkana na hinya waku wa igũrũ nĩgetha ahote gũtũtungata. Mwathani mwega gwĩ thĩna kana gĩkeno kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ wee no ũgocagwo. Na rĩu Ngai Ithe witũ tondũ ndeto ĩno ndĩkumĩte na nyunjũre, Ithe witũ ndeto ĩno ĩkumĩte ona mbere. Wee nĩwe wĩna mũico witũ, wee nĩwe ũĩ kũrĩa tũrorete Ngai. Na rĩu Mwathani twakũhoya wĩtĩkĩre kũhe o ũmwe witũ thayũ ũrĩa watũtigĩire ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha Ngai Ithe witũ tũrĩa tũikarĩtie no tũmenyereire na nĩgetha tũgũkumagia na tũkũgocage. Ngai mwega ndũkahe gwĩtĩkĩra tũkũrume kana tũkũrie ciũria Mwathani, no wĩtĩkĩre tũgĩe na thayũ ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ. Ũgĩtũrathime Ngai witũ ũmwe witũ arĩa twahota gũka na arĩa maigua ruo mũno marĩ mokinya nĩ gũka. Ona tũgĩcoka gwĩciria ũhoro wa thabarĩ yake ya mũico kiumia gĩkĩ, wĩtĩkĩre gũtũrathima na gũtwĩka wega. O wega-inĩ mũtugi-inĩ wa Jesũ twahoya twĩtĩkie tũgũcokeria ngatho. Amen. Kĩtĩka wega. Thank you. Rĩu nĩtũgũgĩkorwo na tondũ wa ũhoro ũcio twarĩkia service ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũthiĩ gwa ithe wa Kanjathi na ithe wa Kanjathi ahutĩtie andũ na njĩra nyingĩ, kũrĩ andũ nĩ mũrata wao, kũrĩ andũ o ũrĩa akũhutĩtie na njĩra ĩrĩa akũhutĩtie nayo. Mũndũ ũmwe arahũrĩire thimũ evangelist na aranjĩra mũcibo ũrĩa ndĩracuhaga naguo nĩũratuĩkire rĩu ti ũrĩa ngwĩka tondũ Kanjathi ararĩ baba na njĩra nene na ithe mũtiũĩ ũguo. Na rĩu tondũ nĩ hĩndĩ ya gũcakaya, wona mũndũ ethikĩire, wona mũndũ akĩrũgarũga na igũrũ, wona agĩtheka ĩnĩ haũri tondũ no gũcakaya tũcakayaga na njĩra itiganĩte. Ndĩreciririe ũrĩa twacemania na ithe wa Kanjathi tondũ ngoro nĩ ndĩratongoria evangelist
ingĩenda tũririkane ithe wa Kanjabi o mũndũ na kaũndũ karĩa anamwĩkĩra. Mũreciria gĩthomo no gĩthire? Gĩtingĩthira tondũ aimpactĩte andũ aingĩ mũno. Ithe wa Kanjabi rĩa mbere gũcemania nake nĩgetha ndĩmũkuhĩrĩrie mũno, twacemanirie nake kũndũ gwĩtagwo Kĩangoro. Kĩangoro nĩ mũkũĩ? Kĩangoro kwa KK Promote gwetagwo Kĩangoro, na kwarĩ na tũnyũmba tũũru mũno. Na ithe wa Kanjabi nĩandĩkĩte mũndũ warĩ kuo ũtarĩ na mũtwe mwega, warĩ na thĩna wa meciria wetagwo Charles, mĩaka mĩingĩ mũno. Na Charles ahatagĩra ng'ombe, na Charles nĩacokire agĩkua. Charles yakua, tũgĩthiĩ na ithe wa Kanjabi kuo ena ngari yake njerũ, na rĩu mũndũ amĩhutia nĩagambaga. Ngari yake ya mbere ndaiguire akĩgamba. Tũgĩgĩthiĩ na nĩtwakenaga mũno tũkuĩirwo na thutha. Twatonya kwa nyina wa Charles tondũ marĩ athĩni mũno, tũkĩheo cai warĩ mũtweku mũno, na tũkĩheo na gĩkombe kĩarĩ gĩcaiku mũno kĩngĩagũtenyere kanua. Kanjabi akĩoya akĩnengera, agĩcoka akĩoya wake tondũ nĩ ũrĩa wa kũnenganĩrĩria. Nĩ mũĩ ũrĩa waragwo ũgaitĩrĩrwo, mũkorete investu, nĩ ndĩmũra ndĩ wa tene mũkona tarĩ ithatũ, ũrĩa wa kũigwo thĩ nĩgetha o mũndũ tumia ũiganaine, ona tũtihũrĩirio wega, tũgĩkĩnengerwo o mũndũ wake. Ithe wa Kanjabi ngĩona nĩanyua, ngĩona mũndũ wenyihia ona ena indo no nĩkande nĩanyiha. Ningĩ enda ithe wa Kanjabi tũgĩkĩrutania hau tũgĩgĩtwarana, na kuma hau ngĩgĩthiĩ ũrĩa ndagĩthiĩ na akĩnjoya tũgĩũka gũkũ kanitha-inĩ. Na kaũndũ kamwe mũtoĩ, niĩ nĩingĩohirwo mũthenya ũmwe, ngĩthiĩ ngĩhũra mũndũ mbara tondũ mwĩciragia ndarĩ mwega. Niĩ ndiarĩ mwega, ngĩhũra mũndũ mbara nene mũno, ngĩnyitwo. Ndanyitwo ndatwarwo borithi. Ithuĩ tũtiarĩ na mbeca, ona nĩndatwarirwo kũndũ gwĩtagwo industry area. Mũraigua ndĩrĩ hakuhĩ kuohwo. Ithe wa Kanjabi rĩrĩa aiguire ũguo, mami na baba matiarĩ a kanitha. Ona baba athikirwo nĩ kanitha no ndarĩ wa kanitha, no nĩatũheaga mũhothi. Ona ndiũĩ kana arĩ mũbatithia. Akĩhe maguitũ mbeca cia gũka kũnduta, akĩheana ciringi 3,000 na ciarĩ ta 300 hĩndĩ ĩyo. Niĩ ngiuma ngĩũka ngĩrutwo, ndiaranire. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩũka rĩu ngĩkĩrutwo, ngĩinũka ngĩ-continue gũcaria ithe wa Kanjabi na ndĩmwĩre nĩ thank you. Mũthuri ũcio nĩndekire wega, koguo nĩ wega gwĩkaga wega, ona waneneha na wagĩa indo nĩ wega kwenda andũ o ũrĩa mahana. Ithe wa Kanjabi agĩkĩnjoya, na rũmwe mangĩ mothe tũgĩkoretwo tũkĩrĩ rũgendo-inĩ nake. Na onawe na ũrĩa ũngĩ mũndũ atakiragĩra, mũndũ ũrendaga andũ a mĩthemba yothe, arĩa me igũrũ mũno, arĩa me thĩ mũno. Niĩ ona rita rĩakwa rĩa mbere gũkoma mũkawa nĩ ndarĩhĩirwo nĩ ithe wa Kanjabi na maũndũ maingĩ mũno. Na ngĩthiĩ kũikia nyina wa Caleb akĩplay a lot of big part thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Ndiũĩ tũngiuga atĩa, ndiũĩ wee ũngĩririkanwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa kĩĩ. Hihi nĩ kũmamena hatarĩ gĩtũmi, o ũrĩa o ũguo nĩ wega ũkaririkanwo nĩ tondũ wa wega wekire mũndũ. Koguo muona tũkĩrĩra mũreke tũrĩre, sawa. Muona tũkiugĩrĩria mũreke tugĩrĩrie, tondũ ihinda rĩkinyire gwĩka ũguo. Tũgũkorwo ithe wa Kanjabi wiki ĩno yothe kinya mũthenya wa Thursday. Nĩ mũgũthiĩ mũkĩmenyithagio na twathiĩ kũrĩa nĩ mũkũmenyithio, no mũthenya wa rũciũ nĩ Monday twandĩkĩirwo andũ a cell 2 na sorry
Cell 2 nĩ omegwo mũthĩ na nĩ omegũikorwo kũu makĩhanda nĩ tondũ wa maũndũ gũkorwo mega na tũgũkorwo na andũ aingĩ. Na cell 1 and 3 na ndĩreciria ona cell 4 na Sunday school teachers no magokĩra tondũ tũkĩbanga ũguo tũreciragia mathiko nĩ megũthiathia na hau mbere, but since nĩ makuhĩrĩria moka Thursday tũkwĩhũranĩrĩria hau igũrũ tondũ ithe wa Kajabi ararĩ wa department icio ciothe, ararĩ mũmatha, no mũndũ wa mbere kũigua nĩ mũmatha araima hau, nĩ mũkama, nĩ mũ Sunday school, ona nĩ mũ praise and worship. Mũngĩguũria kamera ĩno service iria ihĩtũkĩte, ithe wa Kajabi arainagĩra harĩa na mĩgambo mĩingĩ mĩtukanu, koguo nĩkĩo arainagwo hau. Koguo andũ a praise and worship nĩ tũkũreka mũno na ithuĩ kũrĩa full gear, mwĩtĩkĩre tũthike mũthuri ũyũ na gĩtĩo na twĩrutĩre na indo citũ na mĩĩrĩ itũ, na angĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ ũkakuoya gĩtĩ, angĩkorwo nĩ twĩranaga na Mrs. Kimani, angĩkorwo ndũrĩ na tũmĩtaga kĩĩ muscle power, nĩguo twĩranaga na Mrs. Kimani, tondũ nĩ mone gũkũhe ũkawonia mũndũ harĩa gũikarĩra sawa, kana ũrũgame harĩa kĩoro kĩrĩ, wonagia andũ kĩoro nĩ kĩrĩkũ, nĩ kĩu nĩ tiguo ĩ kũu nĩ kũgũtungata. Mwĩtĩkĩre tũtungate njamba ĩno ya Wanjikũ Mr. Edward Rũriĩ na gĩtĩo kĩrĩa kĩmũbatiĩ. Mwĩtĩkĩre twĩke ũguo twĩ hamwe na mathiko magakorwo me mũthenya wa Thursday na nĩ gũkũ gwitũ na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ mũgũthiĩ mũkĩmenyithagia. Sorry nĩ tondũ wa kũmũtera mahinda macio na tikũmũtera, but nĩ mũndũ tũraria ũhoro wa mũndũ njamba na gĩtugĩ kĩnene mũno kĩa Oasis. Na atumia arĩa mwĩkuo mwĩtĩkĩre kũhoera thuri tũtigathiĩ. Na Kaleba anjĩrire rĩu nĩ ndatigwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndĩreciria gũcenjia, rĩu ndikaraga thutha. Ngai amarathime. Tũgũtĩa Ngai mũthenya wothe nĩ wĩhokeku waku na gũtũtiga na ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkĩrĩte mũno yakanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, ona gũtũhe hinya wa gũũka nĩgetha Mwathani tũgĩe ngwatanĩro. Tũkwambararie tũgũtũũgĩrie, tũkũhe ngatho citũ Mũthamaki mwega, ona tũkũrehe mabataro maitũ macio mothe nĩ twĩkĩte Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku. Na rĩu itũ rĩakinya ihinda rĩngĩ tũgũcoka kumagara, tũgũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ndungata ici ciaku Mũthamaki mwega, ũmahe kiumia kĩega na gĩa kĩrathimo, tuĩke riumagarĩro na ihũrũkĩro rĩa Jehova Ngai, naguo ũtheri waku Mũthamaki mwega ũmũrĩkĩre nyarĩrĩ ciao, nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩthiĩ na mbere kũmarũmĩrĩra na kũmatungatĩra, na ũmakinyie mũkainĩ wa Jerusalemu, mone ũtugi waku na tha ciaku i hamwe nao. Rĩu ithe witũ mwega na mwĩhokeku, moko-inĩ maku mairũ nĩ tha, wĩrĩithĩrie andũ aya aku Jehova Ngai, na ũmatungate na wega waku wa igũrũ, na ũcoke kũmahe kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Rwĩmbo rwitũ rwa kũrĩkia service na rũgata kumana no rwĩmbo